Aikari a Ngoliba tauni-ini ya Thika marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa tũrembeko twa maniũrũ na kanua gũkinywo mwena ũcio nĩ thirikari, makiuga kuma rĩrĩa mbara ya kũhũrana na COVID-19 yambĩkirwo matirĩ mahota kũgũra tũrembeko tũtũ. Ona thengia wa thirikari gwĩkĩra mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa matarĩkoragwo na tũrembeko tũu mũingĩ-inĩ, aikari aya maugĩte matirarĩ na wa gwĩka tiga gweterera gũthiĩ Kenya na arĩa angĩ magĩthondeka tũrembeko na indo iria marĩ nacio ta mĩhuko na ngacibũ. Twana twitũ nĩ tuona kĩndũ gĩa gwĩkĩra, rĩu ũhoro wa mũrimũ nĩ tũkũhota gwĩkinga naguo, tũkũhota kwendereithia maũndũ marĩa thirikari ĩrenda. Tulikuwa tunajaribu hata kurogota makaratasi hivyo tunajifunga mpaka handkerchief. Aikari aya mathiĩte na mbere na gũtarĩria aingĩ ao matirĩ na mawĩra kuona nĩ mahingirwo itemi-inĩ rĩa kũhũrana na COVID-19 na uguo makoria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũmateithia nginyagia na irio cia kũrĩa. Tutamrudisha tena makiti. Andũ aingĩ matiraruta mawĩra, aingĩ nĩ akware, angĩ nĩ atũ business tũnini, angĩ nĩ MJ, angĩ marutaga mũthanga ta kũrĩa rũĩ na theci matingĩhota gũthiĩ tondũ matirendwo makorwo marĩ aingĩ. MCA wa wadi ĩno Joakim Mwangi ũrĩa ũheanĩte makĩria ma irembeko 1,000 na matangi ma gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩthamba moko, augĩte itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa magũmĩre nĩ ũkĩa, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya kũhũrana na COVID-19. Nĩtũĩ gũkũ gwitũ nĩ semiari, irio citiĩkaga wega ũguo, na ningĩ nĩ tũgĩkoragwo na andũ matarĩ na mĩgũnda maikaraga informal settlement, kũndũ ta Mũkunĩke, kũndũ kũngĩ ta Geto, andũ maikaraga informal settlement, koguo andũ acio matingĩhota kũrĩma, koguo kwĩna thĩna wa irio, koguo na makorwo marĩ andũ ibarũa na kwĩ akombori aingĩ mũno matarĩ mĩgũnda. Oho nĩ orĩtie thirikari eherie mũgĩko ũrĩa wĩkĩrĩtwo mwena wa Kilimambogo mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Machakos, akiuga nĩ kĩremithia harĩ mũingĩ wa itũra rĩu gũkinyĩra motungata ngũrani. Tũtingĩkinya Thika na tũtingĩkinya gũtirĩ handũ tũngĩ access services, na ningĩ andũ aikari aingĩ mũno wa Magogoni na Ngoliba na Kilimambogo marutaga wĩra mwena wa Thika tondũ nĩ gũkorwo na makambuni gũkũ tũkaga ũtoro, koguo thĩ nĩ tũhingĩrĩirio hau, tũtingĩhota gũkinya Thika, koguo andũ aitũ matirahota gũthiĩ wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.